Yes, karibu sana mwiroreri wa Gikuyu Flavor Media. Ngehoka ukiri thayo na o toguo urakiona muthenya wa umuthi twi kundu kuikaine ta Utalii Center, kuria gukiri na mucemanio munene wa Goat Wives, atumia a mburi. Na toguo urakiona ndikiri na mutumia wi haha, ngwenda agikorwo agitugeithia, atwire maritwa make, atwire aumite ku. Karibu sana. Asanti. Amarĩtwa njĩtagwo Jane Wangũi wa Gathii, nyumĩte Thĩka, na niĩ nĩ goat wife, ndĩ goat wife na ngacokeria Ngai ngatho. Ngũrĩtwo na mbũri TV ya. Ĩĩ. Atiriri, watwira wi goat wife, tarĩngĩ hena mũndũ ũratwĩrorera harĩa nĩ ararigwo goat wife ũyũ rĩ, goat wife nĩ kuga atĩa? Goat wife nĩ kuga atĩrĩrĩ, nĩ atumia arĩa me kĩhiko-inĩ na arĩa marũmĩtie kĩhiko na arĩa metĩkĩtie atĩ kĩhiko, marriage works, na kĩhiko kĩrutagĩrwo wĩra nĩgetha kĩrũgame. Ĩyo nĩyo gũkorwo wĩ goat wife. You believe in marriage, that marriage works. Wow. Yes. Asante sana. Na hihi rĩ, gũkorwo wĩ goat wife nĩ ũkoragwo ũracĩirio, hihi nĩ mũthiĩte kwanyu mũkaguraria mũndũ? Goat wives rĩ, hena mũndũ ngũranagia nake kĩrĩa tũkorania atĩrĩrĩ, goat wives agũragwo na mbũri cigana? Niĩ ndĩ mũgĩkũyũ, cikoragwo ci mbũri 99, so it means nĩ ũrĩa matendaga kuga mbũri 100, no ĩkoragwo ĩ mbũri 99. Ĩ niĩ nĩ ngũrĩtwo na mbũri, ĩĩ. Ikoragwo ĩ 99 nĩkĩ ikaga kũhinga 100? Nĩ tondũ mũgĩkũyũ nĩ acokagia guoko. Ĩĩ, mũgĩkũyũ nĩ mũndũ wa gũcokia guoko, koguo rĩ, wona wagũrwo na icio 99 rĩ, ũgacokerio guoko kwa ĩyo ĩmwe, ĩĩ. He, haha tũraiga ũhoro wĩgiĩ mbũri 99 rĩ, no mũhaka ikorwo i mbũri 1, 2, 3 ikinye 99, kana hihi nĩ macenjanagia in form of money? Thikũ ici rĩ, twĩ digital, tũreka maũndũ kĩ digitali na technology nĩ yũkĩte, so no ũtarĩrwo wĩrwo mbũri ĩmwe nĩ 3,000 kana 4,000, ciĩkwo maita rĩu ũkĩrute mbeca icio, ĩni. Ũhikĩte mĩaka igana, kana ũkoretwo kĩhiko-inĩ mĩaka igana? Niĩ ngoretwo kĩhika-inĩ mĩaka 23. What do you mean? Mĩaka 23, ĩĩ. Mĩaka 23, na hena andũ marahika mwaka wa mbere, wa gatatũ, ũgakora niĩ tũtiriguithania na mũndũ wakwa. Hihi nĩ thiri ĩrĩkũ ĩyo ĩtũmĩte ũkorwo ũrũmĩtie kĩhiko gĩaku mĩaka ĩyo yothe? Thiri rĩ, nĩ kũcũthĩrĩria Jehova na kwĩhoka Jehova na kũmwĩra atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani nĩ ndatua matua macio, nĩ matua makwa, no we ndĩrenda ũ back up matua macio niĩ ndatua, ũtwarane na niĩ. Ndirĩ mwega, ona ũcio ũngĩ ti mwega, no ũtũhe hinya wa kũmanĩrĩria. Ngamũmĩrĩria mawonje make nake akanyũmĩrĩria mawonje makwa, tũgatwarana thabarĩ-inĩ ĩno. Wow, I believe thĩinĩ wa mĩaka ĩyo 23 ndwagĩte challenges iria wanacemania nacio. Hihi ũgakorwo nĩ ũracemania na thĩna ta ũyũ, ndũrĩ waigua tana? No wambe ũtũtarĩrie challenges iria wanacemania nacio thĩinĩ wa mĩaka ĩyo. Challenges nĩ nyingĩ, tondũ mũndũ ũyũ mũticiaranĩirwo nake, mũndũ ũyũ kĩmĩtugo mũtireretwo nake, ũguo gwĩ tũmaũndũ ũrona agĩka na we kwanyu mũtiagĩrĩirwo nĩ gwĩka. Onake maybe akona tũmaũndũ ũgĩka na maybe kwanyu rĩ mũtiekaga ũguo. Ni ĩyo nĩyo challenges, na thĩna wa communication, mũgakorwo mũtiraiguithania tondũ we ũrenda ũũ nake arenda ũũ. Rĩu icio nĩcio challenges ngoretwo ngĩcemania nacio, but we through kwaranĩria rĩ na gũikara mũga set clear goals rĩ, nĩ hotete ku overcome, yes. Haya, tukĩrĩkĩrĩria rĩ, goat wives nĩ mũrehana, okay, watũra hena challenges iria wanakĩgerera. Hihi nĩ ũrĩ waikania igũrũ na mũndũ ũcio waku ũkaigua ta ũngiuma kĩhiko-inĩ, kana goat wives nĩ mahikũkagwo? Hakwa mwene rĩ, niĩ njũĩ nda mami witũ anjĩrire atĩrĩrĩ, kĩhiko nĩ gũtua matua, koguo tondũ nĩ watua matua rĩ, kĩhiko ti gũthiĩ ũgacoka na ihika ti cera. Koguo ndirĩ ndakira mũthenya ũmwe ngaigua atĩ nĩ ngũinũka njoke gwitũ. Kĩrĩa ndĩ ndakira nĩ kũigua ta ingĩamba gũthiĩ handũ keheri, nyambe njoka njokie meciria, njoke njoke. No kuma kĩhiko-inĩ gĩakwa, niĩ tweranire na Ngai atĩ niĩ nĩ ngũkindĩria kũu anjiga, nĩ ngũkindĩria, na angĩkorwo nĩ ngũthiĩ, njiguaga ta ingĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ tũgĩthiĩ, tũthiĩ nawe, ĩĩ. Atĩrĩrĩ, tũkĩrĩkĩrĩria rĩu biũ biũ, kũringana na ũgĩkũyũ na ũrĩa we ũĩ gĩkũyũ rĩ, mũndũ ũgũrĩtwo na mbũri 99, na hihi ta rĩngĩ ndiũĩ kana nĩ gũkĩgũranagwo na ng'ombe, nĩ ũkũnjĩra, mũndũ ũcio ũgũrĩtwo na mbũri 99 rĩ, mangĩrehana igũrũ na mũthuri wake, kũringana na ũgĩkũyũ nĩ agĩrĩirwo nĩ kuma thĩinĩ wa kĩhiko gĩake? Kĩhiko gĩtiagĩrĩirwo nĩ kumwo o tiga ndũgagĩikare hau ũragwo. Angĩkorwo mũndũ ũcio nĩ araruta mbara rĩ, mbara ya gũkũhũra rĩ, mbara ya kwenda gũkũraga rĩ, wĩragwo kĩũra rũga. No tũmaũndũ tũtũ tũngĩ tũnini rĩ, ona mwarĩ wa nyũkwa kana mwarĩ wa mwarĩ wa maitũ, your brother kana your sister rĩ, nĩ mũikanagia igũrũ, nĩ mũrĩ mwakira mũkauga niĩ nĩ nguma kwa mami witũ kana niĩ nĩ tondũ ũyũ nĩ tũrathumbũrana nake. What you do nĩ ũkauga atĩrĩrĩ, twendane tũikaranie kana tũiguithanie twĩke atĩa, tũikaranie. Koguo mũtumia wa mbũri rĩ, o tiga kũngĩũka maũndũ atĩ mũndũ ũyũ nĩ arenda gũgũticĩra maica, nĩ arenda gũkũraga, nĩ arakĩenda gũkũrehera mũtumia ũngĩ hau ũguo, na ũkĩmenya gĩtũmi kĩrĩa gĩatũma ũreherwo mũtumia ũngĩ, onawe wĩrore, ndwagĩrĩirwo nĩ kuma gwaku mũciĩ, ũrauma ũthiĩ kũ? Ĩĩ. Koguo ũngĩreherwo mũtumia ũngĩ wa kerĩ no ume, no ambe ume kũu nĩ gwakwa. Koguo niĩ we nĩwe magĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na kũu, niĩ ndiagĩrĩirwo nĩ kuma. Mũtumia agĩrĩirwo nĩ gũikara thĩ, ũikare wĩting'ũrĩtie tondũ kũu nĩ gwaku. Ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene mũno, na mũthenya tũronaga atumia maragĩkorwo merĩgĩrĩire gũkorwo magĩũka mũno mũno, na nĩ ndona atumia nĩ mwĩyumĩrĩtie na gĩkĩro kĩnene mũno. We ta mũndũ kĩũmbe nĩkĩ kĩracũngĩrĩirie na kĩratũma wende gũkorwo ona ũkĩgũra tiketi ya gũka gũkũ ũguo thĩinĩ wa gĩikaro kĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Kĩrĩkanĩro kiugaga atĩrĩrĩ, tondũ ngĩrĩ mũhunjia, iron sharpens iron. Koguo rĩ, gũka gũkũ tũgũcemania na atumia aingĩ arĩa magereire through maũndũ. Niĩ ngĩciria nĩ ngereire challenges rĩ, hagakorwo hena mũtumia ũngĩ ũgereire challenges nditũ makĩria, no ũcio ũngĩ ageciria nĩ agereire rĩ, hagakĩrwo niĩ nĩ ngereire kũmũkĩra. Koguo rĩ, tũgekĩrana kĩndũ gĩtagwo kĩ hinya, tunatiana nguvu na tũkahota gũthiĩ na mbere na thabarĩ ĩno, tondũ ti hũthũ, no nĩ tũgũtoria. Mataro maku harĩ mũndũ hihi ũrenda gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa kĩhiko gĩake, kana na mũndũ wĩ thĩinĩ wa kĩhiko na nĩ araigua marĩa mothe aragerera, araigua rĩu niĩ ndirĩ ũndũ ũngĩ ndigĩtie, nĩ nguma thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ? Kĩndũ kĩa mbere ingĩenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũkambe gũthiĩ, ambe ũthiĩ keheri-inĩ, ambe ũthiĩ kwĩ Jehova, ambe ũmũrie atĩrĩrĩ, Mwathani, ũrauga atĩa igũrũ rĩrauga atĩa igũrũ rĩa kĩhiko gĩkĩ? Mwathani, nĩ njagĩrĩirwo nĩ kuma thĩinĩ wa kĩhiko gĩkĩ? Eterera, ũmĩrĩria, tondũ ona kũu nja rĩ, gũtirĩ kwega, ona kũu nja kwĩna ma challenges, na wauma ũgũthiĩ ũcemanie na mahuru, mahuru nĩ maingĩ mũno, ũtuĩke chips funga. Koguo nĩ kaba wĩ hau, ũcio nĩ waku, ũmĩrĩria, na nĩ ũmũĩ, nĩ kaba irimũ rĩrĩa ũĩ gũkĩra mũraika ũrĩa ũtoĩ. Wow, asante sana. Na tũkĩrĩkĩrĩria Wanjĩra, wĩ mũhunjia, no nyende ũtũtarĩrie hihi ũhunjagia na kanitha ũrĩkũ na wĩ mwena ũrĩkũ? Hunjagia na kanitha wĩtagwo Believers Faith Embassy, wĩ mwena wa Thika, itũra-inĩ rĩtagwo Kĩanjaũ. Wona wahĩtũka Kĩandutu rĩ, Kĩandutu is a very famous area thĩinĩ wa Thika. Wahĩtũka tu o hau Kĩandutu rĩ, the next stop ũgũthiĩ nĩ ũkuona kanitha mũnene mũno wĩtagwo Believers Faith Embassy. Hunjagia under Bishop Amos Orengo, na Jesu nĩ Mwathani. Karibu rũciũ nĩ ndakwarika service, twambagĩrĩria service citũ mũthenya wa Sunday rũciũ, thaa 3 nginya thaa 7. Rũciũ nĩ mũthenya wa impartation, tũrahoera andũ atĩ kĩrĩa manyitĩte moko-inĩ mao gĩtuĩke gĩa kũrũma. Koguo come we celebrate together, wĩra wa moko maku ũhoerwo na ũthereme, na kĩrĩa gĩothe wĩnakĩo gĩtuĩke gĩa kũnyita moko. Ngai amũrathime. Atĩ tũkĩrĩkĩria watwĩra ĩtagwo Pastor? Njĩtagwo Pastor Jane Edward, rĩu nĩrĩo rĩtwa rĩa ũhunjia, Pastor Jane Edward. Asante sana, tugacokia ngatho mũno. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda gũkorwo ũkĩingĩra harĩa, no nĩ tũgũkorwo tũkĩonana maybe twarĩkia maũndũ macio mothe magũgĩkorwo makĩrĩ kuo, na asante sana nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ. Aya, ũcio mwĩroreri oĩkaine ta Pastor Jane Edward, ũrĩa twagĩkorwo tũkĩaranĩria nake na agĩkorwo agĩgĩtwĩra we nĩ oete ikinya rĩa gũka gũkorwo akĩrĩ gũkũ gĩikaro-inĩ gĩkĩ, gũkorwo magĩgĩtarwo ũhoro wĩgiĩ Good Wives na andũ othe arĩa makĩhikĩte, na agĩkorwo akiuga ũndũ ũrĩa ũngĩka mũno thĩinĩ wa kĩhiko gĩaku nĩ kuoya ikinya rĩa kuma thĩinĩ wa mũciĩ waku. Ngũmenyithia nĩ ngũthiĩ na mbere na gũkorwo ngĩaranĩria na atumia angĩ aingĩ arĩa nĩ Good Wives na kuma gũkũ ũguo kũndũ kũĩkaine ta Utalii Grounds. Niĩ njĩtagwo Nyereri ya Mũrang'a, nĩ ngatho.